Harambee Stars manathaka na Tanzania ngucanio igiri ya mucine ya gucera. Taifa Stars kuma Tanzania nio makahariria ngucanio ya mbere tariki 26 mweri uyu. Athaki aria mathakagira irabu iria ciri guku bururi-ini nio matanyitwo kugunĩka hanene ngucanio-ini cia CHAN na anake a Kenya marehariria gukahota timu ya Tanzania niguo kwĩgatĩra tigiti wao wathaka raundi ya keri. And we will see. I think we will be ready to compete. Step by step, first thing is to be able to beat Tanzania. Ngucanio ya gucokanira igathakirwo kiharo gia kasarani Harambee Stars makanyita ugeni timu ya Tanzania. Athaki 23 metĩtwo harĩ aria 27 manetĩtwo hau gabere na aria matigarĩte mena gibarũa kĩnene gĩa gũkarĩrũkia bendera ya bũrũri wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.